Rũrĩrĩ rwa Bukusu nĩ rumwe rwa ndũrĩrĩ iria inyitĩtie na kinyi ũndũire wao. Mweri ũyũ wa 8 nĩguo rũrĩrĩ rũrũ rũtabanagia magongona maruo ma irua. Igongona rĩrĩa rĩhetwo gĩtĩo kĩa mwanya. Anene na anini, kaihũ na gaicukũrũ makongana nĩguo gũkũngũĩra igongona rĩrĩ. Ateti ono matitiga thutha. Mũndũ wa mũndũ mũmbunge wa Kimini Dr. Chris Wamalwa akĩnyitanĩra na aikari a mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri gũkũngũĩra. Na to gũkũngũĩra tu, aratigwo thutha hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwambĩrĩirie na rwatuĩka nĩ rwa gũthũngũthwo. Thutha wa gũcanjamũra mũingĩ, mũmbunge ũcio nĩaikire ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ aikari. Mimi naomba msishike watu ati mnapeleka watu watairishwe, kwa sababu kila mtu ako na kimila yao. Sisi wa Bukusu, hiyo ni kimila yetu. Igongona rĩa irua rũrĩrĩ-inĩ rwa Bukusu rĩtabanagio o thutha wa mĩaka 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.